Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio ya mawoni ma akenya 1700 arĩa manyitire itemi ũthuthuria-inĩ wa kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Infotrack mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yatabanirio mweri 23 nginya mweri 29 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua megwatĩire grade ya D ũruti-inĩ wao wa wĩra kũrĩ mũingĩ. O na kũrĩ o ũguo, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩwe ũtongoretie harĩ mũrutĩre wake wa wĩra rũhonge-inĩ rũrĩa athukĩirwo na gĩcunjĩ kĩa 60%, akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrunawe kuma rũhonge-inĩ rwa mathako Ababu Namwamba ũrĩa wĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 48%, erĩ aya makĩnyitĩrĩra namba ciao kũringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa o no-o matongoretie harĩ ũruti wa wĩra. Duale at 50, then of course Honorable Soipan Tuya 49, a tie with Honorable Eliud Owalo on this aspect of competency. Of course, you can see the figures of those that still Kenyans believe are not very competent enough in terms of the tasks assigned to them. Minista atatũ arĩa nĩ Soipan Tuya wa mĩtitũ, Aden Duale wa ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na Eliud Owalo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ manyitanĩire na gĩcunjĩ kĩa 48%, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kuma rĩrĩa maingĩrire wabici. Moving on in terms of the success or in improving how things are done in their ministries, we have a mean score of 46, which is a D. Of course, then we have still one stellar performance of a B from Kindiki, followed by a tie of C, three of their colleagues scoring a mean grade of C, and that includes Honorable Ababu Namwamba, Honorable Aden Duale, Eliud Owalo. Mbunge ya bũrũri, rũhonge rwa ũcirithania hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro inyitanĩire grade ya D kũrĩa mũng'ethanĩro wĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 47%, igoti gĩcunjĩ kĩa 46% na mbunge ĩkegwatĩra gĩcunjĩ kĩa 42%. Ona kũrĩ o ũguo, minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra David Chirchir nĩwe ũnyitĩrĩire mũting'oe harĩ ũruti wa wĩra akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 2%. Of course, in the bottom line, we have Honorable Mithika Davis Chirchir, Florence Bore, and Susan Wafula Nakumincha, who all are between E and D on individual ratings. Akĩrekereria maumĩrĩra maya, mũthũrimi kambuni-inĩ ya Infotrack John Wanyingo augĩte maumĩrĩra maya magereketwo mũthingi-inĩ wa itugĩ ithatũ arĩ nĩcio wĩhũranĩri harĩ wĩra ũrĩa mũtongoria athukĩirwo, ũhoti wa gũkinyanĩria ndũmĩrĩri kũrĩ akenya, hamwe na ũhoti wa kũgacĩra harĩ gwetha njĩra ĩrĩa ĩngĩnina mathĩna ma akenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.